Ni ngoro njega ya Naomi. Tutingikoragwo na Jesu. Tondu Ruthu ni cucu wa cucu wa Jesu. Wala ineji iyo. Na Boazu wake. Ya Moabite. No Boazu ni aigira no gucoka aciare Jesse. Tuthi uguo Daudi oke muthamaki. You know? Yeah. Okay ginya Jesu. So wega waku no utambe to the generations. Na uru waku ucio ureta muiritu ene maraya utambaga to the generations. By the way wakiama I've seen families wejagira ukaigwa nyina aigatire mutumia wa murio akua na wairetu ake aria ciarite ri o mundu agiatwana twiriri muthuri agakua. Ugakora airetu ake ana gutire wina muthuri na airetu anini aliroga niwe warogire kariu mutuhoere muno ngoma ni acerete gwitu ngoma niwe